tiguo kuhana utania kanitha uria uthiaga uti mundu rakwira ume kanitha-ini tia kimakorire tuge ndagwetete hindi we cia mbere kwari gutuka mwana ucio ukamuthinjira ukimurongoragĩria koguo nĩ ingĩhoya rita rĩrĩ aciari mumenye mwana ũyũ ũguo ũrona mahana ũguo ti atĩ matuĩka arũme ta mũthuri guo kana we wĩ baba wao wĩcirie nĩ moigana na mwana ũyũ wĩna wĩra mũnene mũno wa kũmenyaga mwana ũyũ nginya harĩa athire akiuma cukuru agereire ha no macemanirie nake no maracera nake tondu iyo tumitaga peer influence niyo ina thina muno ciana ici citaritwo ni athuri acio uguo macoke mathie macukuru mekondo ciana iratwarwo ni andu moereire biashara wa kuruithia ciana matina mataro maramahe makambia kumaingiria ndawa-ini. Aciari aria mena ciana cia tuhi rekei mwana wa kahii akure akimenyaga ati na njira mwanya ena wigirereki. Ithuĩ nĩtũrageririe mũno makĩria ciana ici kũmonia ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa marikanagia mũciĩ. Na niĩ ta mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩrĩ na speaker wa Kiambu nĩtũraruta mbeca cia kũnengeraga athuri aya mathomithie ciana. Nĩ mũĩ mbeca rĩngĩthia handũ hangĩ nĩ to nginya rĩrĩhĩra mwana nĩ to nginya mũciari arĩũka kana tiguo andũ aitũ.